Thutha wa ngucanio ya ihinda iraya kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kũrĩa nginya agĩrĩirwo gũcoka gwĩkinyia wabici-inĩ cia kĩama kĩu, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee William Ruto nĩahithũrĩtie gũkorwo arĩkĩtie kwĩyeherania na Jubilee, akĩgweta ciĩko cia ica ikuhĩ kĩama-inĩ kĩu ta cia gũthutũkania atongoria, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo hĩndĩ ya kũmba Jubilee. Hii Kenya tutaibadilisha. Kuna watu ambao hawataki Kenya ibadilike. Ukiona mtu anasema ni ya muhimu kubadilisha katiba ili vyeo ipatikane, badala ya Big Four ili nafasi ya kazi ya vijana ipatikane, ujue huyo mtu ana njama ya kutuweka katika hali ya umaskini milele. Ruto ũrĩa warĩtio kaunti-inĩ ya Kajiado athiĩte na mbere gũtetera kambĩini ciake ciĩgiĩ kũhũra njeki a Kenya gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo gwĩkũria kĩwonjoria, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene na mũtongoria wa ODM Raila Odinga hĩndĩ ya igongona ngũrani gũkũ Nairobi. Priority ni kubadilisha katiba ili tupate kazi ya Prime Minister na wabunge wengine, ama priority ni Big Four ambayo itakupatia wewe kazi milioni 2? Nyenye muniambie, priority ni Big Four ama kubadilisha katiba? Si ni Big Four? Kwa sababu hii Big Four kupitia housing tungekuwa na kazi milioni 2 ya mahasla. Lakini tunaambiwa that is not priority. Ati priority ni kubadilisha katiba tuwe na cheo ya Prime Minister. Wengine nakuja kusema tu ati angalieni mambo ya mtu mdogo, ati mtu wa mboga, ati mtu wa mkokoteni, ati mtu wa wheelbarrow, lakini hiyo ni maneno tupu, dumukaya. Mwena-inĩ wa waru nake Ruto nĩ mokĩrĩire kwĩhĩtithio kwa Anne Kananu ta mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi mũthenya wa ira, makiuga ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na watho gũkũ mokĩrĩire President Kenyatta na gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio ũhanĩke. This country has gone to dogs. The constitutional order of this nation has been shredded into pieces because of the compromise of something called handshake. And Raila Odinga is the biggest culprit, the enabler of bad manners in Jubilee administration. Sababu kama Nairobi peke yake huwezi fuata katiba. You want to do everything extra constitutional, extra judicial, na unataka kutuambia unataka ubadilishe katiba. Kwanza jifunze tabia ya kufuata katiba iliyoko. Hatuwezi kulete mageuzi ya kikatiba kupitia BBI, na sasa hivi kabla ya BBI tunavunja sheria na katiba. Gũkũ Nairobi, Odinga atabanirie gĩikaro na atongoria atumia kuma ciama cia Jubilee na ODM, kũrĩa mathire na mbere kũhinyĩrĩria bata wa gũkinyanĩria watho wa maiganania, gũkũ aingĩ mahinyĩrĩirie kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ no kĩonekire kumana na riboti ya BBI. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.